one ndaho to ne wendo wanyu na kirege atuma juge mwiki ugo nigetha kiundu kiu gieko nyitaga kiho githie na ku bona sefive nigera netie na kigo kihura muno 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 wode mweshimo munata wako ugo to maina wale muru wajirie muthenyo cio wabene mena dakitari Bishop JJ makijira ruwe wona wahotwo umenya nitwathira bona sefive inale muno makijira wikire hinya riu kavoka hota guthutha yona kiria ndirorera ndigo mundu okahariniya bire kujeru pole oi mai oi si ateka muherera ngathie turuki uruki wajie kujokia kiundu ine kiho but nigere tiro the gota kuhenya na gai wito ni mwega tondu nyahete hinya bona sefive mona ni agosho tondu gikirika ikarega kuru na mugikuyu uri itakorereire augire ki gikuru na ithe nyundu umwe uko go nende had nigetha ndugamirire bishop bona sefive u bishop wa kihoto na nie hoto u family no wake ona haria twagithie uko guo nganya heta hinya na mahoya manyu ndigora kwaria muno sorry ni gucererwo podo au mona mechamani yoge oteno eva geto nyara atako ari wala ta moke tiogo to u mokire muge aga family utige akena kana tigo uno wala atasio ne ko bidi wegayanie athi hau dakika 10 athi hau dakika 10 akio gato majerero ero cio gitigo turika duke morore mwere rege tigo toreka ukiaria ndiragia na hinya mwere tigo toreka ndirenda kwaria muno tondu ni ndirageria muno uria wothe nguhota undu ndukambe kungutha no ciugo igiuga kuri mami witu okoro he kindu kiajura mutumia uyu arokagira thaa ikumi kuhoera na ikaria rimuru na kamirithu aria majuwe hindi iyo na aria moi ngaru ya junior gikura ndiari mundu mwega niguo na ngai haria ndutite nginya riu na kunginyia haria nginyitie ni mahoya maria hoirwo ni mutumia uyu muhurireirwo hindi na nikio kira tumide nyende kurugama na mutumia uyu na nikio gina uronaga arata ko na social media gianirira ukai ndeithiai mutumia atore moyo no ni ngukena ni muthenya wake wa mwisho todu twatiga no tuko twina my dad na ndagĩtarĩ agĩtwĩra ũrĩa kũhana na ndagĩtarĩ aratakwa na nĩngwenda gũcokeria KU referral ngatho moka mandarĩria na makĩnjĩra ti kwega makĩnjĩra ti kwega na ngaruia reke tũkwĩre ma ti kwega ĩitha nĩ ũmũthĩ ĩitha nĩ rũciũ kana nyoke ndendire gũthiĩ he mami na tũkĩaria nake twaria anjĩrie ndĩmũrehere kaburana gake twĩna arĩa maitũ na ndiũĩ harĩa marĩ
caia. Caia em ode, a mana mais dada. Aria mana hota kuyo miriria, o cai. Asia que a hota, o rocai ho. Tabadari, negada tu caga na rua. Agituira tumugirega furana gake athika hu no atuhigisagira na othe makiuma magithikugira kafurana keho turakoreto to mugurira kimahigisha okorunya menyanya arathie no kisomo koguo atogoria furani magikoro nao ni maigua maminya coka thibitari magiuka kigea na chance ya gucoka hariwe daso kahalewe akidora kijira yurute tabira mwega ngai witu arokora thema dase duka dia komire arata komeho afururi waja makijira torugari yokoreto na ndwari no twende tuthia handu turie ogu turia nire kanyamugo tonyie hwai kemana nie digokoma todo marika na hada dagitari ya kaude kujirite ni ndiraigwa ndire sawa na ndiraigwa kwena kitu kirathi na mbere no si hada ndaigire kana tha emwe na nuthu ndio toro ma dagitari makihurira tamata to uguo mathi ya kumwona makijira mami ni mwega mami ahana ona ni mukenu ona atari no dagitari mumurata wakwa itakariganirwo no ya wathiro ewa muisho na mami yake mwena siugo ici ona mwana ke wakwaka na ona ngaru ya junior oka umwirio Osiara Tikomia Achoka kimwira Nijarite jaba Namami dakiri jesu wiki Adi mutumia jaba mutumia osiarite jaba mutumia witekio mwige na mutumia itakali ganiru muturaini wako othe sigodi giwa todunia adhiye we have our dad wafaito I'll make sure. Did I go to India? For you? And did I to Mote Ikane? To Donani, do you care a cargo within your uncle? Donani de Menaga. No maguta maria ngai ajitiririe na bebe ĩrĩa ngai ahete bũrũri ũyũ gũtigĩrĩra atĩ ndũgaita maithori ndũkarĩra na ndũkaririkana kana ndũkagua narĩ korwo nyina wa mwangi e muoyo